thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kaunti-inĩ ya Murang'a gatagati ga thirikari ya Mwangi wa Iria na kambuni ya ũheani wa maĩ ya Muasco ĩgiĩ nũ ũbatiĩ kũramata ũheani wa maĩ. Rĩu thutha wa gĩthagathago kĩu kambuni ĩno ya Muasco nĩ icokereirie harĩ ũramati wa maĩ kũrĩ aikari a Murang'a. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akoretwo erũmĩte kĩnia kĩenda thirikari yake ĩiyũkie ũramati wa maĩ kambuni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuthũra njũkanĩrĩro gatagatĩ ka arĩa maranyita wa Iria mbaru na arĩa angĩ maranyita kambuni ĩno ya Muasco mbaru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Muasco Engineer Daniel Ng'ang'a nĩ ekĩrĩte ũhoro mũkonde atĩ ũmũthĩ Muasco nĩ ĩrengeire maĩ thukuru wa Edenburg ũrĩa nĩ wa Mwangi wa Iria thutha wa kwaga kũrĩha thirĩ wa ciringi 473,640 wa maĩ marĩa gavana arecokeirie mũgarũ na watho thutha wa kũrengerwo nĩ thirĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ institutions ta private schools tarĩu ũmũthĩ nĩ twahota kũrenga akaunti ĩmwe ya Jane Waigwe ina close to 600,000 na no ndĩhoe matige gũcokia maĩ kĩa hinya mabuata watho kũringana na ũrĩa ũrĩ nĩguo andũ marehe maĩ o ta andũ arĩa angĩ. Ningĩ Ng'ang'a no augĩte thirikari ya Murang'a ĩrĩ na thirĩ wa kambuni ĩno ũrĩa ĩtarĩhĩte wa mũigana wa ciringi mirioni 41 harĩ maĩ marĩa mahũthĩkaga wabici-inĩ, mathibitarĩ-inĩ ona maũndũ mangĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Kwĩ mathirĩ manene marĩa makoretwo kuo matarĩhĩtwo na mamwe mamo nĩ ma county government ya Murang'a. No ndĩũrie na gĩtĩo magerie gũkiria mathirĩ mao marĩa makiumũrĩte up to 41 million nĩguo tũhote ku provide service njega kũrĩ customer aitũ. Kambuni ĩno ya Muasco nĩ ĩkoretwo ĩkiuga thirikari ya Murang'a nĩ ĩkoretwo na mathirĩ maingĩ megiĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia motungata ma ũheani wa maĩ. Ng'ang'a no augĩte andũ 11 a gũthondeka maĩ arĩa marahetwo wĩra nĩ thirikari ya Murang'a nĩguo gũcokia maĩ kũrĩa marengetwo nĩ ũndũ wa thirĩ nĩ marokire gũkinyio igoti-inĩ na angĩ 150 nĩ mahetwo mũkana. No njũrie ona customer arĩa mũndũ angĩkorwo atarĩ na mbeca cia kũrĩha maĩ oke alliance na ithuĩ tondũ nĩ tũkoragwo na credit period. Nĩ njoke njĩre anake na airĩtu arĩa aitũ anini arĩa mangĩkorwo makĩhũthĩrwo na njĩra njũru ya kũrenga mĩberethi nĩ irigo na nĩ mekũnyitwo na matĩkĩrwo action kũringana na ũrĩa watho ũhana. Kambuni ya Muasco nĩ yũrĩtie andũ mathiĩ na mbere na kũrĩha maĩ nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũrĩa mamũkagĩra harĩ ũtambia wa maĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.